Oh yes, karibuni sana. How are you doing? Welcome with ayo. The network is networking us. Ndiga no ikaro kiambatagia nyamu na iguru kidogo. Aturemia ambatia tondu no ngerega kuambatia hota gutubanga. Damaris Cura, how you doing? Kwena subs joy. Mambo subs joy. Mama Moyo, how are you doing? I hope uko sawa. Ndiye ndĩrenda tia mwana ũyũ tondũ nĩndona rĩngĩ ahota gũtũhĩngĩca. Ngwĩciria nyamũ ndĩmenyete gũikarĩte ũguo. Na nĩmanyire. Yani thondeke mwana ũyũ. Hũthĩra ya mwana ũyũ nĩgetha gĩcĩbu nakũu. Very good. Wakĩrwo atĩa? Wĩ thayũ? Yes. Tũrĩ mũhoreru ũyũ. Nĩwakĩmatchithia wega mũno ũmũthĩ? As usual? Ona nginya ndarigwo atĩrĩrĩ, tondũ he cati igũrũ njĩkĩra ĩhana brown nĩĩkamachithia na igoti rĩa brown ũmũthĩ ndutĩirwo rĩrĩ nĩkĩ? Ũcio no wandigithia mũno. Nĩguo kĩmaka. Tũrĩa ndĩroneka itarĩ serious twĩ nawe kũringana na ũrĩa wĩkĩrĩte. No andũ moĩ gwĩciria. Nĩmoĩ kũringana na ũrĩa njĩkagĩra rĩ. Rĩu ũgũtua no wĩrutĩire ndonete wandĩkĩte atĩ ũheo gĩtĩ gĩa CS wa kĩ? Ndĩrendaga serious. Tũrakĩandĩka gĩtĩ kĩa twendaga ũheo nĩ thirikari. Na tondũ hakĩna ituri itigarĩte rĩ, no tũreka kĩndũ ituri icio tũrageria gũciĩkĩra mathabu itiraigana no ciongereirwo. No na we no ũheo kĩmwe. Arabu rĩ, onokorwo ndiendete ciaca rĩ, andũ acio ingĩ agana ona marekĩrirwo hau rĩ, Gen Z nĩmoĩ kũmathuthuria. Rĩu njiguire Eric anga ararĩanga PA anga wa Mithika. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, koguo nginya PA no atuĩke kĩrĩa CS. Ona marauga atĩrĩrĩ, ũũ nake rĩ, ahingĩtie ngacita ya brother ya speaker. Ona nginya ũrĩa wa gĩthomo rĩ, nĩwe warũgamaga deputy wake. Nona ingĩthurwo gĩtĩ gĩa CS. Ono mauga atĩ nĩwona mũndũ ũcio ũrathurirwo. Mũndũ ũcio ũrathurirwo rĩ, akoe brother ya ng'ania, ngacita yake rĩ nĩwe ũkoragwo arĩ ng'ania, tondũ ona ithe rĩ arĩ ng'ania. Rĩu niĩ rĩu. No andũ acio matigĩkenaga mũno nĩgũkorwo mena andũ aingĩ thirikari-inĩ, atĩ nĩmũrahota kũrithĩtwo. Gwitũ gũtirĩ na ũmwe thirikari-inĩ. Na ũrĩa warĩ Minister of Agriculture nĩaritahirio. Gũtirĩ mũndũ mwanyu thirikari-inĩ? No nganja wa bũrũri. Ũngĩkorwo no ndũrabatara gũteithio akĩingĩraga. No nganja, we wĩna nginya nja wa bũrũri. Tiga nja wa bũrũri, ona thirikari-inĩ. Nĩ ũrakena kuuma ũrĩa mbikire ciathiĩ. Tondũ rĩu thaa ici ona thaa ici no ũhote kũngiria na mũndũ ndĩramenya. Ciũrĩa mũndũ eciragĩria. Niĩ ndirĩ ona kaũndũ we. Niĩ ngoragwo na andũ othe ndũgakiuge atĩrĩrĩ, niĩ ngoragwo na andũ othe gũkũ. Haya. No wothe mũthuri. Atĩrĩrĩ, na nĩma tũkiuma Malindi hĩndĩ ĩmwe rĩ. Hĩndĩ ĩmwe tene horera oro ũguo. Sisi ndio serikali. Ithuĩ nĩtwagwĩra. Sisi ndio serikali. Ithuĩ nĩtwagwĩra. Sisi ndio serikali. Rĩu ũnyonaga oro ũguo, ngoragwo ngũtaimĩte ũguo. Ithuĩ nĩtwagwĩra. Ngoragwo ngũtaimĩte ũguo hanini ũguo. Kana ũraikara wĩ smart ũguo tondũ nĩũramenya no thimũ yothe ĩngĩũka anytime. We ndũhorera oro ũguo. Nĩ hena itigarĩte. Tondũ wĩkĩra thikindĩ. Na mũndũ ũrĩa etagwo rĩrĩ, etagwo Kĩmondo rĩ, ũyũ wa Paul Turaki rĩ, katangĩka research auge atĩ andũ marauga nĩ niĩ heo gĩtĩ fulani gĩa ministry fulani auge nĩ niĩ. Andũ ona president ararora nyamũ ĩyo tondũ
andå arä a araugä te nä maraheirwo itä augä atä rä rä ground ä rä no mä mari hadi aheo gä tä yes niki niki no ndona ground ikeragi nä tuoraga nä kä itarä nä kå rä andå fulani mangäaria moige å rä a ground ä roiga tåmetä kie we å ngä ndora å guo rä å ngä ona hana gå korwo ndä ciaci wakä na ndå karie å ru tondå warie biå wega biå å kä menyaga ingä heo gä turwo kä u no gå teithie well nä kå rä kä rä a nä kå rä mä tä ä yo nä yarä ya må tharä kä bunja ndauga ici itigarä te rä nä kå ingä heo yaku nä ĩraheanirwo ya mä gå nda ingä tue må nini wake CS magå tirä manga PS rä ndikå rega tondå ndaiguä te mahota kå ningä atä rä ma CS marä kia gwä kwo atä no for now tå meho rä wereke tå kiuga atä rä rä ndå menyaga ndä we wonaga tå kä endia mä gå nda tå menyana wega kana hoya kä rä a ingä foreign affairs nä ya må thathathi environment niwe nikipanda miti kuwa na rais tondå nä rä kå ingä å ngä heo kana ya kacha gender culture and youth affairs mimi naweza taka nipatie hiyo kupanda miti gä tå gä na mä gå nda mä ingä lakini nao ndo environment Soipan no nikituo munini wake nikituo munini wake amigå ndä nayo na bå rũri wa Kenya rä naguo kwä må gå rå we nä woimä ra kwä må gå rå å tarä må hande må tä ingä ruta watho in fact rä u we na Wangari wa Maathai må korwo må gä twarana but for now tiga kwä rirä ria iturwa icio tondå ona icio itigarä te nginya arä a mareheririo marä ona mwä hoko wacio nginya kuria rä na mwä hoko wa gå ikia skudi ya mbere kå gä toko ndä skudi nä yakä ri nginya kuria yani anyway nawe hena andå ndathia ndahe må kana agä korwo kabineti nä bunjagwo ona ino bunje yakwa rå rä tie mata må no tå kiuma cabinet rä u menya tå raheirwo example ya rä rä må ndakana kå gie agä korwo kabineti no ä bunjwo rä må ndå å ngä aga kå gie nä atarä bunje hiyo cabinet bunja yote bunja yote amenya kwanja bå rå ri wa Kenya ndå ikaire wega bå rå ri mwega gå tirä na mbeca bå rå ri wa Kenya na andå no gwaka maraka manyumba manene kana nginya thabå twakorire tarä kä ndå anyway rä u rä macio nä ma thirikari ithuä nä twendie mä gå nda tujenge tå rute ucuru tujenge tåithä cia tä ri tuge tujenge na twä na ndeto njega by the way å må thä å yå må tingä menya njä kä te må ngä kona by the way ndakä ra kä rå ä no nä yo parliament buru må ngä kona ndakä ra parliament buru må kamenyaga kwä na må ndå he handå uma no rä u å makagie tau no kauma gwa visa na waimwo no å rä o smart no gå ciruta itä ciru ingä cirute wabika må ndå athiaga na må buto må tarå ku haha maru na open å ngä heo å twathi no å thiä kå regera US no thiä kå regera kwene mana rä rä he må ndå å cemanagia nake sinime kuonyesha nä kä arå rä tie mata å guo he gaturä å raitä ra mata horera he ndå ka rä rä thirikari matha ici ire wä ra arutwo atä rä rä itokwä ra atä kwä na itä gä tigä tigari ici nä å ramwä ra nä ndä ramenya hena itä thigaru må nene ciĩho rä u rä rä må tå kaga mä gå nda rä u å gä thiä må gå nda rä å gä akä må gå nda we nä gwä ta ngwä taga tå ke må gå nda gwä ta ngwä taga må gå nda kanda ya moko rä u na rä u nä aringagwo ndä må ground original rä u rä u nä njå kaga kä må gå nda no rä u rä nä mwega tondå wa rä rä nä ndona bå rå ri horete wega rä u å guo gå tirä na maå ndå maingä marathiä na mbere na rä u nä guo aciari maroiga aciari maigå tie maå ndå maingä nä morie ciana kana kwä maå ndå maingä marathiä na mbere akorwo kä tå rahoya må no rä nä
andũ acio ma-occupy nginya makanitha-inĩ maheo injiri. Reke ngwĩre tokũpaga maũndũ marĩa moru kana maũndũ mahana atĩa, nĩ mararia nĩ tũramaigua ũrĩa marauga, na ningĩ ona arĩa mena harĩa mbere maraigua maũndũ macio mothe, no maka-occupy nginya kanitha. Ũkwenda njuge ũgeithio? Wona kanitha Kwa njuge ũgeithio? Ũgeithio tũthoimĩte haha. Reason ndirauga atĩ kĩaguo ambe ũtige baruthi. Please tigana ndeto icio. Ambe ũtige ndauga atĩrĩrĩ nĩ tũkĩendie mĩgũnda wahota kũmenya mangĩ maratũmire baba itũ acenjie namba ya thimũ njoke ũnjĩre mangĩithie. Baba nĩacenjirie namba. Nĩatũmire baba acenjie thimũ ũnjoke ũnjĩre mangĩithie. Matirĩ na guoya ma Ngai. Wega nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ namba yakwa. Queen Esther angĩmĩheana immediately. Aiguĩte nĩ ũrageithio? He toro ndangĩigua. Wega nĩ atĩ tau nĩ namba yaku. Namba yaku nĩ mami niĩ gũtirĩ mũndũ ũyũ na ũmwe. Tũmere maposti haha. Haya, ta posti namba ya Maina haha nĩgetha one angĩtua kũgeithio ti process nene. Mũndũ wĩna namba yake amĩposti haha thaa ici. Tuone wone ũrĩa wone. Mũndũ wĩna namba ya Mr. Maina amĩposti haha. Amĩposti kwa hĩndĩ ĩyo? Haha ũguo live. Mũndũ wĩna namba ya Mr. Maina nĩikia haha nĩgetha one atĩ tũngĩtua kuga ageithio rĩ. Na ti irumi. Ti kaũndũ karitũ. Na ti irumi. No ũngĩenda gũconfirm kana nĩ niĩ ũtũme M-Pesa nĩgetha ũmenye biũ nĩ niĩ. Nona tũkiuga geithio nĩ ũngĩrara ũmakĩte ũngĩra ũgĩtũnengeragania ng'ania mũramũtwarire kũ? Aca wega wakwa nĩ atĩrĩ niĩ ona ingĩgeithia ingĩrĩire kwĩna buroti ndigaru, kwĩna mũrendia kũ rĩu, mũrekeire kũhingũra kũ rĩu. Ũngĩmaka mũno. Niĩ namba yakwa baruthi-rĩ yakwa ti andũ aingĩ mamĩũĩ. Tupostera namba ya Mr. Maina mũndũ wĩnayo haha. Kuna hawana. Na kwani nyinyi ni brothers? Umejua aje by the way? Kujua nini? Mujiurie katwe brothers. Amenya atĩa? Nĩhĩndĩ ũcio no gamuge nĩhĩndĩ ingĩra rĩrĩ. No nĩhĩndĩ ingĩra mũtandao-inĩ wa arĩa matũraga gũkũ nĩmoĩ. Nĩmoĩ twĩ brothers by the way. Koguo Soni Nderitu yes we are brothers. Regina David Keithĩka Nicholas Nine gũkũrũcia gũkũ mandũ mendete breaking news. Na mũndũ ũngĩenda kwandĩka nginya kũria nginya kĩndũ kĩngĩ igũrũ ritũ rĩ no orie. Sub Jojo thank you Damaris Kiura Mama Moyo Mutota Shiro Mili Karaoke Betty Favored Damaris Kiura Taya Lucenderito Anastasia Karaoke Patience Boro asante sana Frida Marete na Frida alikuja huku juzi. Frida ni member? Frida ni member hapa. Pole sana. Member Investor Frida Marete ako huku. Investor Frida Marete. Mwanacemania no ndũngĩririkana tena mũno agatwentia gakĩwĩra ndini no ndũngĩririkana Frida. Tigana ũhoro ũngĩona ũguo nĩ arĩ mbeca. Rĩu rĩ koguo tũkũmwĩta Investor Frida Marete. Yes. Karibu sana Investor. Grace ndakuona gũkũ thengio karibu sana nĩguo gũtũmĩra namba ya Reverend. Nĩyo ndagũikĩria nĩyo hau. Haya rĩu rĩ good ona ikĩrio nĩ producer hau nĩguo kĩmĩoe hau. Thank you. Rĩu ũmũthĩ twĩna ũhoro mũingĩ mũno tondũ twĩna mohoro ma hi na hi na ma hi na hi maingĩ. Harĩ ma hi na hi na ma hi na hi. Rĩu rĩ kwĩna mohoro ma hi na hi na mamwe matikwenda rĩrĩ no matikwenda kwamba kwario hende iria ciamba gũkira nacio cikarĩkĩrĩria ona ngwamba gũkira namo no nĩ wega wĩikare haha twĩna mohoro ma hi na hi ma mĩthemba ĩno. Yes mohoro ma hi na hi koguo wĩikare hau nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe. No rĩu rĩ mere kũrĩa tũrĩ na wambe mũpostire namba rĩu tũgĩthiaga na mbere rĩ acio makwendaga gũtũma na ngeithi mambie gũtũmaga. Good. Niĩ ndingĩtigĩra ona namba ona kĩrĩa ona mangĩrwo mangeithie gũtirĩ kangĩgeria kũngeithia gũtirĩ. He mũndũ wangeithia atirĩ ona ũ atĩrĩrĩ nĩ harĩa rĩu kũringana harĩa rĩu tũgĩkinyanĩtie rĩ kĩaya nguga makũgeithie nĩ Gen Z. Namba yaku already ya menayo matirĩ na bundles. Matirĩ bundles. Margaret Waithera, how are you doing? Grace asante sana.
Ni mwana kwanza no ame ni social media gigo geithi henyo geithi. Atire bara niko tayari kusalimiwa. Bora utume kwa ni mpesa ukarareka nini. Simple. Ogemaka muno we. Rĩu nĩ mũratire. Na tũmake ndo nĩ mwasuona kana nĩ. Nĩko cokia by the way tuma nĩko cokia. Mwana ndagĩtũma. Agĩtũma. Oh yeah. Anyway, karibuni sana. Muthenya wa muthe ni muthenya wa mwanya muno makirite ni na inyuĩ ha Tuesday. Na ekatuke ni twambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo decent. You know what is decent? Ladies and gentlemen, kindly tighten your seat belts. We are starting our decent in the next 5 minutes. 5 minutes. Oguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hingo cia tarũ gĩthiĩ Malindi kana ũgĩthiĩ nja wa bũrũri, mũingĩra mũhaka-inĩ wa Kenya rĩ, indo icio nĩ iria ihenya mũno. Marĩa manene. Mũingĩra mũhaka-inĩ wa Kenya mwatigia ndagĩka ithano nĩgetha mũkinye airport rĩ, nĩ mwĩragwo nĩ mwambĩrĩria decent. Yes. Koguo ndege nĩ yambĩrĩria gũikũrũka rĩu nĩgetha ĩkinye kĩharo-inĩ. Kuma level-inĩ ĩrĩa gũthiaga nayo rĩ, rĩu nĩ yambĩrĩria gũikũrũka nĩgetha ĩthiĩ ĩtue kĩwanja-inĩ. Wanyita ũhoro ũcio? Yes. Rĩu ithuĩ nĩ twambĩrĩria decent. Tũrorete ha? Harĩa mũico-inĩ. Very good. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Masinga Paradise. Yes. Wanyita ũhoro ũcio? Na nĩ twambĩrĩria decent nĩ tondũ tũkoretwo haha kwa ihinda rĩa wiki ithatũ. Yes. Na rĩu tũrorete kũmũigĩra ũhoro. Yes. Na koguo nĩ ta kuga atĩ project ĩno ya Masinga Paradise ĩrĩ harĩa gatũrũ-inĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wothe woka hĩndĩ ĩrĩa gwĩ gatũrũ. Ndĩronire andũ aingĩ magĩcaya mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrendagia endeni makinyĩte handũ makarigwo Ngai nĩ mwanina. Marokaga ndagĩka ya mũthia na mararigwo rĩu marĩ. Tũgwĩka atĩa tondũ rĩu nĩ gwagĩthira. Rĩu tondũ ndikuona ũkinye hau rĩ, atĩ agency marauga nĩ kufinish kumaru. Kufinish ndio kumaru. Tumekuja kumaru. Hata kaya nyamũ ũtaranyita nĩ ndũ. Ndio wajira atĩ kufinish. Nĩ Morasu bandĩka. By the way rĩ, ndĩna dictionary ĩyo yake ya agency. Kumaru ni kufinish. Ni kufinish. Kwa hiyo tumekuja kumaru by the way. Hiyo ni ukweli. Haya, ndikorega. No ndienda kũhũthĩra terminology icio tondũ ndiamenya. Wewe niweze ngiona nini? Ndiamenya kĩkĩra finishwo. The problem is not finishing. The problem is kuanguka na by the way unajua hatujafanya hiyo challenge. By the way tunaanguka nayo, ni kuanguka tunaanguka nayo. Sema uanguke nayo by the way. Inaanguka nayo hivi. Ndio barangukire mũrĩmo baranguka biũ. Man. Ate kwa baranguka atĩa? Tatuone. Iragu. Keguo ni baruthi. Kuanguka nayo, wanaanguka nayo hivi. Inaenda hivi. One leg. Alafu wakifika mahali wanainua kamuka moja hivi. One leg. One leg ni atia? Sana. Wewe ndio unamenya mraihu, wewe ndio ukimenya. Sasa leo tunaanguka na plot hapa. Ni anguka nayo. Anguka na plot hapa. Okay. Sawa leo ni kufinish kumalo. Unaanguka na plot. Hauwezi sema ati leo ni kufinish kumaru. Nataka kuga atiriri. Inside. Nataka kuga atiriri. Inside within. Rĩu-rĩ, waugire kuga atiriri ni kumaru utakuhũthĩra kũhũthĩra kufinish andũ matigoinda nĩkĩo ũrarĩrĩria ũhoro wake. Okay. Sawa. Nĩkĩo kufinish kumaru. Unaanguka na plot. Anguka nayo leo. Yes. Magirĩthia raiga akiuga raini itaanguka na plot mara that. Leo kama anaanguka nayo ni saa hii. Saa hizi. Ni saa hii. Mbona kule kitu rali? Ukisikia tunasema ni kufinish tuna finish. Kama unaanguka uanguke nayo saa hii. Mboka. Mboka. Tene. Mboka ti. Mboka ti kile nyama na ya duch ino fake. Nitagwo mboka. Acha. Mboka ni ndio ndaita kibarua kana taki. Bonoko ndio ile ya duch. Ino bonoko. Mboka ri. Mboka nita form. Nita I think nita form kind of.
Ho inani murazina kare kate Hothabe riu thina ri andu makomoe maundu na matiaragia kubere atungatiri mekwo niguo mekiriragia guku Hothabe tugotoe maundu macio mothe kubere atungatiri mekuko matiendaga kwaria no no mona maundu macio okay Virginia Njenga aroria twiku Virginia Njenga ri Njenga ti Njanga Virginia Njenga yes karibu sana guku na ugeithie andu aria mari kuria muri guothe tugacokia ngatho nyingi muno makiria twi kundu gwetagwo Masinga no wecirie ati ni haraihu na Matu we are talking of less than 20 minutes from Matu town negetha ukinye Masinga town iri haha mbere ya Matu waingirira Matu Kivandini bypass na wona wakinya Masinga ni ukuona Masinga Technical hau na Masinga Boys na Masinga Technical cia hakuhe cia hamwe mustahamwe na ciothe inungirite tauni ya Masinga the walking distance kuma Masinga Technical hau guka maguru mugunda-ini uria turi uroka maguru na tutirendia goro turendia 300,000 peke yake buroti ya 50 by 100 in fact turaheanite last week mweka wa mundu kuigiria deposit ya 50,000 yes tumongerere kiria kiu yu tunaanguka nayo finish Kumalo sababu ni Kumalo tuna maru waanguke nayo na anguka na 50k ete majiko toka kwenye bro anguka 50 itakuwa Fiji anguka na Fiji ndo mathigenji zana kiraria razi digana kia please ni murazi na rauga ate ni na rauga ate bado hata Nicolada kukuliko I've never seen that ule umuthi ni tukumwitikiria muruta deposit ya 50 handu ha 100 ona kofe ni irathirite tondu ni kurikiriria turarikiriria ni tugwitikiria kuruta deposit ya 50,000 na buroti ino ni maciringi 300,000 twawitikiria kuruta deposit ya 50 muthenya wa umuthi tukirikiriria ni tondu ni kurikiriria turarikiriria Shiko FM na Shiko Kabiria karibuni sana tu ni hindi mwoka musikie mukiwa nyumbani mundu gwitwo Virginia Njenga ni ndagutariria kuria turi na ndiragicirio nawe wi karibu guku ona ndeke telefaru yes ndete jikora kuma break news ri aga no umahe tucindania na cia guku wi mundu ngikenda gucelebrate na riri mura kwamuka nayo ri ndu aike no ri anguka na iya Masinga very good yes ndiwe gwambiriria ha but gwiciria Maryland niyo kambuni ya mbere kuruta wira nayo itari unfail even a single day ate kuma riria twambiriirie nginyagia umuthi unjikarite haha gutire thire twina guo wa title deed tigeno turendia ni kiriko guo faster wanyita yes ni tondu kwa ihinda riri ni ndugamite haha ndirenda kwanirira kwamukira na the first bunch ya president the whole bunch yes ya Atlanta Highway Gardens Kajiado atumia mutikiuga ngemiru producer mutumia akiuga ngemiru na wathuri marumerio makinya gathi uguo marume vikoni ni kuma twamukira taito cia Bethlehem City Malindi riu kambuni ya Maryland hamwe na barothi wa thayo ni mareketie kunyita moko-ini taito cia Atlanta Highway Gardens project area twendetie mbere ya guthie kuria Eden Estate Konza area nayo taito cia wabici yes no ririkane ni twamwirite mbere ya tuthiete site visit ya Bethlehem City title cia Atlanta Highway Gardens ni zigako ciumite njikana njita statement yakwa ati thikonini kuma twamukira title cia Bethlehem City riu kambuni ya Maryland ni rikitie kwamukira title cia Atlanta Highway Gardens project area twendirie mbere ya tuthiete Eden Estate Konza area title cia cia wabici riu githikiririe tukiuma riu kuria mwena wa Bethlehem City ri turathie direct
site visit ya Atlanta Highway Gardens. Tukiuma hau turathie site visit ya kuria mwetha Eden. Tukiuma kuu turoka ya Masiga Paradise direct. Toka thaithirio nomwe. Twina project icio na ciumanite thutha ũũ. Tau nĩ ndĩreciria wiki ĩno ĩtanathira no nginya tũheane mũthenya wa Investors Day wa kuria Atlanta Highway Gardens. Ona tũtatũ tũrathiĩ Bethlehem. Tũtatũ tũrathiĩ Bethlehem wiki ĩno nĩ tũkwanĩra officially mũthenya wa Investors Day kuria mwena wa Atlanta Highway Gardens. Nĩgetha gwa tũkiuma kuria mwena wa Bethlehem rĩ mũndũ nĩaramenya automatically thikũ ĩno kana mweri ĩno rĩ nĩguo mweri ũgakorwo kũndũ fulani. Koguo rĩu ũmenye ona andũ aya tũrathiĩ nao rĩ angĩkorwo mũndũ ũcio ũgũtũmĩte kana we ũtũmanĩte nĩ wagũrĩte Atlanta no wĩra mũndũ mwauma kuria mweri 31 rĩ umenye by mweri cigana na ningĩ rĩ mwaka mũgĩthiĩ kuria Atlanta. Yes mwana baba kenge kana muno ri kana mukirakari ikaga otaithe rĩu rĩ bio na uconoke ukira kuigithia na marigani. Leo ni kuanguka nayo kama ulikuwa umenunua pale Atlanta. Sasa unaanguka na plot, unaanguka na title kabisa. Yes, that is your dog rĩu. So imagine this is the first company the rigiuga ati tondureke ngwire it is so fun ko work na Maliland. Why? Tondu dukorania na andu kiuria gia title ati huragirwo thimo kurio cia title cia andu angi mendetie mandeirio na kambuni ingi no ndiuragia horo wa Maliland makamuno nginya ona makihura kunjuria cia kurunga mureu ri nguguteithia ati ni ria sema na bio kira kuigithia na Maliland ri na tugacoka ri uruona ithu Maliland ri tumetagira title kia hinya. Imagine mkujie mara moja kana nginya title iria moigaga ati anga kinda kacha ciothe icio ira wabici matiragiraga University Maliland na thiri wa title ono mweri gutire title thiraguo wa title na kuria kungi urathio kuga atiriri ndwarie nao manegete ndagutenga miaka igana mithiru ati umuthi ungiuga no waritaya ingiripa Grace tamaka ine no tufeco ngona ataikio ndaikia tu ri akuya title rucio ni wabici na thiĩ ngaria kaja manuthu ndikora wega gracefully yeni rĩu rĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe ngwĩraga o ũrĩa ũrakũra o wongerera mwaka rĩ wa celebrate birthday rĩ ũkahoya Ngai akuongerere kilo ya thayũ nĩguo o mwaka kilo ya thayũ ĩto rĩu ũmenye atĩrĩrĩ nona rĩu mĩaka ĩrĩa twĩ nayo ũngĩtarĩu mĩaka ĩrĩa twĩ nayo rĩ twĩ harĩa ũguo rĩu twĩ harĩa ũguo rĩu ũrabatara o wakũra ũkongerera kilo ya thayũ ũgĩkinya 70 aiya we ũkoragwo ũhurũkĩte wega nĩ andũ maragũthumbũra no ũngĩtuĩka mũndũ wa njĩra cia ngungo ũgĩkinya 70 nĩo mũrakagĩra title gwaku na ako nĩ nginya rĩthiti ũkone no nĩ ndacainĩte no wacainĩte 2024 aroka kũja ararehwo nĩ rĩrĩ nĩ Wanjuku nĩo maramũrehete magĩre title yaku rĩu hĩndĩ no ũkorwo gũtakĩrĩ kwega ona ndakwĩra. Yes rĩu rĩ ngĩcoka rĩu ngĩkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri angĩkorwo project icio ciothe tũkavĩte na Maliland title ciothe rĩu ciĩ metha igũrũ rĩ tiga rĩu project ĩno tũrendia thaa ici na ĩrĩa tũkũingĩra next. Yes icio nĩcio tũrutĩte title ĩno tũrendia thaa ici na ĩrĩa tũraingĩra next. Icio ingĩ ciothe hũra thimũ wĩtie. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ na nĩ ũkũmenya wega mweri 30 mweri ũyũ nĩ tũrathiĩ vacation na Maliland 2 days 1 night. Neto Investors Day nĩguire maramĩta vacation. Neto vacation vake ya 2 days tunaanguka nayo 1 night. Akia tunaanguka nayo vacation na andũ magakuua nguo cia gũthambia. That is it. Koguo nĩ wega wĩbange wega. This is actually be our brand ambassador. Become our brand ambassador. Yes. Gũtirĩ bata wone mũndũ akĩhera ũĩ gwĩ kũndũ angĩgũra na heo title. Tokorwo ũgũrĩte gaburoti kamwe na nĩ ũreyũragia nĩ kũu kũngĩ ũngĩgũra na nĩ ũreyũragia nĩ hau ũngĩgũra ũheo title. Maliland is a place to be. Title cia Atlanta Highway Gardens rĩu irĩ wabici koguo ngĩenda title yaku rĩu nĩ ũgaciona tũkĩhoera wiki ĩno. Yes. Wacihoera hamwe na cia Bethlehem City na rĩu ona ndiũĩ ona na cia Eden ya tũroimire tũgĩũka gũkũ nĩguo nĩ ciahoirwo icio. Rĩu rĩ mũndũ ũragũrĩte kũrĩa Atlanta Highway Gardens
no Nyaruga ndangĩamba kũigithia Masinga atarĩ arona title ya kũrĩa Atlanta ziko tayari rĩu ũngĩkona gĩtũmi kĩrĩkũ kuga atĩ ndũkũigithia Atlanta atĩrĩrĩ atĩrauga atĩrĩrĩ we kwanza mũnitoreire ndio ninunue Masinga ũngĩcoka wĩre andũ atĩa rĩu na hena andũ ngwarahũra haha akina Jeni Jaja ibethe Jeni Jaja rĩ akina Jeni Jaja akĩakirĩte ũguo Jeni Jaja, can you speak now? Rĩu ũmũthĩ tũretia deposit ya ciringi 50,000 tuma tũcokererie ciringi 100,000 ũmũthĩ thutha wa kũheana kaofa we rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũtigwetia deposit ya ciringi 100,000 tũgwetia deposit ya 50,000 nĩgetha we ũrendaga Masinga Paradise tũkĩmĩrĩkĩrĩria ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mekwĩgwatĩra gaburoti gũkũ koguo ũka inbox yakwa thaa ici tũrĩkĩrĩrie wĩgwatĩre gaburoti gũkũ na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ũguo angĩkorwo ũrenda gaburoti gũkũ Masinga Paradise ĩkũ uma Nairobi ũkathĩka harũrũka ũka Matu wakinya Matu immediately after Matu nĩ ũkuona rami ĩingĩrĩte ũke na wĩtagwo Matu Kibadini bypass less than 20 minutes when wakinya Masinga Town wakinya Masinga Town nĩ ũkuona Masinga Technical area hau na Masinga Boys just a walking distance ũke Masinga Paradise hau nĩho tũrĩ buroti ya 50 by 100 tũramĩendia 300,000 with a deposit of 50,000 for today icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha nayo namba ya thimũ ya gwĩtia map tũgĩthiaga na mbere 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩ ya barothi yakwa nao nĩ 0720 203 721 ũngĩhota gwĩtia barothi mwĩtie wahota kũnjĩtia ũnjĩtie oha rĩu ona ũgĩtagia mapu wetia mapu mũmenya twamaheire o baitha twamaheire ofa gũkũ gũtũmĩrwo mapu nĩ free baitha gũtũmĩrwo mapu kũrutĩrwo title nĩ free kũrehwo nginya gũkũ site nĩ free mũthenya wa Investors Day macio mothe nĩ free koguo no ngĩtia mapu ndagĩka no uge atĩrĩrĩ ndũmĩra mapu nyone harĩa mũkinyĩtie rĩu nĩ tũgũtũmĩra nĩ tũgũtũmĩra ndũkamake we ũrĩa ũkuona rĩ no ũmake no ndũkamake we ũrĩa ũkuona rĩ ũhorere oro ũguo wetete tũhuhe biringi tũrorete kũhuha biringi tũkiuga twambĩrĩrie decent rĩu na nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ wambere tũmacokerie ngatho nĩ kũrĩ timu nene mũno ya Invest kuma rĩrĩa twarĩ haha Monday a very big team thengiũ tondũ he mũrata witũ nginya ũkaigĩrĩra Wednesday na arambire kũrehe mũrata wake aranjia hũta nĩ aga ũyũ niĩ ciakwa igĩrĩ ngaigĩrĩra Wednesday na ndarika ndĩra another breaking news atĩrĩ barothi kwĩ mũthenya wa rĩrĩ kwĩ mũthenya wa Friday rĩ nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Sarit Center igongona rĩarĩ kũu inene mũno rĩarĩ rĩa gũtuga kambuni iria cirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Maryland kũrĩ amwe marĩ arĩa matugirwo that day nĩ ũndũ wa kĩheo ti gĩa gũkũ kĩa diaspora atĩ Maryland yatuĩkire voted among the star bloods kana blood of the year 2024 nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩ most admired and trusted land selling company by Kenyans in diaspora most admired and trusted atũthiĩte most admired and trusted land selling company by Kenyans in diaspora na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ actually ona ndĩra nĩ ngũpost nyamũ ĩno immediately ona rĩu tũmatangathĩra ũguo rĩu ndĩmapostĩre rĩu mambie kũmenya atĩrĩrĩ atĩ tiga nĩ inyuĩ hau tũrakinyire tũtingĩrakinyire inyuĩ nĩo mũratũmire tũkinye hau tũrakinyire by the way mwana tũhetwo atĩa the most admired na ndikana andũ arĩa manũtĩte atĩ iheo iria nyingĩ ũraheo ovulate nĩ cia diaspora na kũwin diaspora market no nginya ũkorwo ũnyitĩte taito ũguo koguo hĩndĩ ĩno mũrona tũkĩaria cia taito nĩ cioima nĩ kũrĩ ritho rĩngĩ rĩhana rĩa KRA rĩkoragwo rĩtũcũthĩrĩirie ũguo rĩkĩmenya nĩ mũrute taito mwendagĩria mũno diaspora
koguo ri nikio urona tukihota kuheo nyamå ta iriko ciake cia diaspora Hindi barothi njegete ko maikeria link hindi gwatuikaga ati andu mavote na voting yanyu ndinorira tondu thutha mutheri ri tura gwici wavotaga no kandika the reason why nikio muno ndio twaheyongere no ya uko turi the most admired company thini wa diaspora ndio kuna kambuni cia diaspora but the most admired ri thiri ni Taito. Thank you so much andu a diaspora na andu arĩa megũkora matugu siri ni Taito. Ono gakuruga Taito ungituika admired na bado siri ni Mungu. Of course siri ni Mungu alafu Taito. Juu ukikataa kutoa Taito hautakuwa admired. Unaona watu wa diaspora you see they convert money into Taito. Na farothi gwire atiriri ni magurite kundu kugia matie maheo Taito. Yes. Alafu gwire kaundu kamwe gwire atiriri andu atujana nao ri no ndi magerekania riri na andu aya nini urona makiumira ni undu wa maundu matiganite tondu hingo ciothe ureka undu ri no wike undu andu ni marona no matiraria no thiini wao ni marekondaga hakiri-ini ciao either kana ni uru wikaga andu ni marekondaga either kana ni wega wikaga andu ni marekondaga akorwo ni uru rekondaga no ukaripuka akorwo ni wega ni wega wikaga andu no marekondaga riu haha ri hindi tutumire nyamu iyo ri ureciria ni mangiatuvutire uguo matuvutire korwo twainaga thire handu korwo twainaga undu handu ta mahe uhoro umirage atiriri mundu kwenda mapu atumirwo na ki nyambe ndume mapu cia tiganona good. Riu mweroreri ngwiciria riu wikuigua ati Taito cia Atlanta Highway Gardens nirikitie kuma oriri twanina wiki igiri kuma Taito cia Bethlehem City Malindi cioima na ni uwe kuria turaimire tugetha tuke guku Taito nicio ciambite kuma mbere ya twendetie koguo ni kuga ati no Taito cia guku tu turendia itari nyumu koguo ni kuga gukirika nakuo tuko tugiethana nacio tutigirire ni twahingia ritana ritu tondu twakwirire ithui Maryland slogan itu ya online ati Taito no nginya na ni wega nie ngwire ati ndikwenda hatukuone gaburoti guku hindi ya waigua twako mundu othe thite na ndege ri nio ria ndege yugaga ati kana wiragwo ati ni ambiriria decent ni kuga ati wambiriria gweka atia guthie riu turikiriirie thabari riu ndege ni kwambia kuharuruka o kahora irorete kiwanja-ini koguo decent ni ambiriria noguo ni ta kuga anytime from now nituko tukihuha biringi na ndigwenda weterera biringi nigwenda wigwatirira buroti kamwe ukaugaga barothi ni ndateithikire ngiguraga buroti ka Masinga and today I'm so happy na riu we kuria Gulf especially kuria Saudi kuria Qatar andu a Bahrain andu a kuria Jordan andu a kuria Iraq andu a kuria Afghanistan andu a kuria Doha na kuria kungi guothe this is your place to be tondu 300,000 ni tubeca modern ni tubeca ungihota kuriho kahora inetigire no arikia kiria ngukwira ni ati please ndukae kuhetũkwo na project ino tondu iria turauma haha turathie kana turathie ya ngiri ta 600 kana turathie ya milioni 1 kana milioni 2 you never know koguo ni wega nguthaithe ka project gaka turokite gega gucokia ngatho turaimite gwe project ni ya milioni 2 turaba turaikuruka hanini nigetha tugerie gutigirira ati mundu withi nake ni ahota kwigwatira kanyamu ndakanoige ni agire kanyamu na riu ri ona mungirora kamera-ini kana murore background kana thutha witu ri ni murona hena rugiri no kwina mbembe na umenya guku turendia Masinga Paradise Arcade yari party ya mugunda uyu wa mbembe na tiri wa guku ni tiri uria uiguaga nginya he maburi maguraga tiri uyu wa red soil magatwara kwao na ndege muone kana no mahote guteithika na uhoro wa urimi tondu Masinga Paradise tiri ni red soil twa muthanga ona nini tiri ubarothi ri ona tiri uyu tiri ureke nguhe uhoro waguo ona ungikorwo ni nyumba uraka mundu ahurahuragia hanini ugekira cuma ugakoroga ndari muri tiri riu ri kana tiri kinyirego ni atumia riu ri kumania na hau ri tiri ni red soil na red soil ri ona babarigia kwa ri ni uhuthagirwo
nginya nĩ hũthagĩrwo nginya red soil ona ũngĩrora gũkũ mũgũnda-inĩ rĩ wothe nĩ red soil reke ndĩmwĩre andũ a Ngai kaĩ gwĩ kĩndũ gĩkĩte tĩri wĩtagwo red soil tĩri wĩtagwo red soil ti muoneki ona ũngĩthiĩ ũkore handũ harenjwo rĩ red soil ndĩtwaragwo dumping nĩ kwendio yendagio actually nĩ kwendio yendagio na nĩyo tũhandaga nayo mahũa na gũtigũcia kĩndũ gĩtagĩkũra red soil-inĩ ona ũkoraga mũndũ rĩngĩ compound yake tondũ nĩ cotton rĩ akagũra rori icio cia cotton cia red soil agathiĩ akaita gwake koguo hĩndĩ tũramũrĩria Masinga Paradise underline the word paradise nĩ twĩnĩkĩra tũmwĩre paradise Masinga underline that word ũmetwari ũhoro wake in fact nĩ bedroom ya Masinga town exactly ndũkĩmerire nginya rĩu maũndũ marĩa tũtagũra ĩno nĩyo bedroom that is it nĩ bedroom ya Masinga town noguo nĩ ta kuga atĩ kamũciĩ gothe gathaka nĩ haha gabũrati gothe gathaka ũngĩenda no haha na nĩ wakĩmenya rĩu tekniko nayo ndĩkĩrĩ haha koguo ciana ũngĩenda cione gwa gũkoma rĩ ĩrĩ o haha rĩu rĩ mabu rĩ ũgwĩtia thĩinĩ wa 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721 hau nĩho gwĩtia mabu tũmĩre oro rĩu na wagĩte nĩ Virginia ndagĩthĩka mũno Virginia Jenga thank you so much Virginia Jenga kana etagwo Jenga ndimwandĩkĩte ũyũ nĩ mũbethlehem ũracana ena nginya Bethlehem kũrĩa ũguo akwana Virginia Jenga ũcio Virginia Jenga akĩrĩ we gũtũgeithĩtie haha akĩrĩ mũbethlehem nĩ mũbethlehem Virginia Jenga karibu sana nene mũrathaitũ mũno rĩu rĩ andũ a Ngai tũrorete kũgũa bĩrĩthi na nĩ ndikwenda hatũkĩrĩrwo with only 50,000 no ũhote kwĩbukĩra kanyamũ gũkũ 50 or 100 ũmũthĩ nĩ 50 okay ndiĩ ndũgũkiuga kakauma kũ ndiĩ ndũgũkiuga ũthiĩ atĩrĩrĩ o ũrĩa kĩndũ kĩrathiĩ gĩgĩthondeka kĩrĩ ya goro kũu tũmetie ngiri ĩno mũno nĩguo ngwĩciria gĩtigana o ũrĩa stoko ĩrathiĩ thirĩte rĩ koguo ũkĩrĩu ũkorwo mbambĩtĩria mbei andũ aitũ tũkamahinyĩrĩrie andũ aya nĩ aitũ andũ aya nĩ aitũ nginya Virginia no wanyu andũ aya nĩ aitũ mũtigakĩrĩa mbembe ta icio atanaricũkwo tondũ nĩambia kũhana ta ekũricũkwo ndĩramũtetera nake hakuhĩ kwĩricũkwo kĩndũ gĩthira nĩkĩendaga rĩrĩ ĩkagĩa mbei ĩgambatĩria mbei hanini rĩu ndũkĩrĩ na bahati tondũ andũ aya nĩ aitũ rĩ kila mũndũ tũmahe na 50 good niĩ na ndetĩkĩra ngwĩra wĩ my senior Ann Gatia karibu sana araiga ni watu wa Umo watu wa Umo kamjeshi ya Umo ni gani ucio Gatia Ann Gatia no Umoja kunde kubaitha hii Umoja kadegere ile wala ngeli wa Umoja iga atĩrĩrĩ mara discuss na Dr. King'ori atĩ na ndika magĩra wa bilioni rĩu rĩ kadehu mũgĩkũyũ rĩ maana kadehu ĩmoja yaragia ya sentire senti fani ya kijaruo biũ rĩu rĩ kadehu mũgĩkũyũ rageria kũgweta Umoja na ciringi bilioni 1 nĩ please ndũkĩgwatanĩria Umoja na bilioni 1 aca nake uja aithĩtie barũthi ndũngĩgweta Umoja na ũgweta 1 billion at the same time harĩ rĩrĩ harĩ ndũ ingĩ itangĩingĩrana no ĩraĩra batara ũboru mũno no ona hatarĩ matharau rĩ ũngĩgweta atĩ Umoja ũcoke gweta billion next ona kaba wethe rĩrĩ kĩũndũ kĩngĩ gatagatĩ-inĩ hau ũguo itikariganie rĩu kaĩ arangĩgwetire cierĩ hau rĩu harehete thĩna mũno na nduĩka andũ yaragia na matharau kĩrĩa ũhoyagwo rĩrĩ atĩ ena Mercedes Benz nĩ wendete kũhũthĩra kiugo ng'o atĩ ajamũtatĩra mũndũ ũngĩ Mercedes Benz
Ile ati ũngĩkorwo wĩ mũnyenyũ wakĩte kũrĩa ricabu rĩ, ũguo nĩ kũinũka na kĩrĩa ciĩtagwo ndũ, mbathi iria ciĩtagwo ngao tangianga ciĩtagwo atĩa Mũkinya. Ũguo nĩ kũinũka na kĩ? Mercedes. Wĩ Mũjaruo ũcoke ũthiũrũgamie he kanyũmba keho we. Gaka gũndoro wega ĩ wega kakũrĩ prasado by the way. Ĩtaro Christmas nĩwe wonaga maajabu. Atĩrĩrĩ rĩu moja rĩ yani Ngatia rĩ mwambie sisi ni wateja wake Team Carlo. Team Carlo kana Team what? Mareta ũguo Team Carlo. Huyo wa Ngatia. Sisi ni wateja wake wa Team Carlo. Ila tutirarega. No ndũngĩgweta umoja na gwete bilioni. Eka to agiri ũguo. Ya okay. Gaha tũkĩgweta Kiambu. Tũgwete kanyũmba nginya bilioni. No ndũĩ makambuni ma mabilionea me Kariomba nĩ wathake. Ũgweta Mũthangari, Petoni, Mũthaiga, Runda. Tũithiĩ kũrĩa Runda rĩ. Ndima tagu hĩndĩ maĩ megĩrwo matũmakirie mũno. Tondũ maĩ mokĩte makona atiga kũmenya ndĩ ndĩ. Ũrigũ no tũmakirie. Na nyũmba hĩndĩ ĩyo. Aca tondũ ndaumagarĩte. Ndacoka kuona TV-inĩ. STT ihĩte maĩ. Na andũ matũcambirie mũno makiuga atĩrĩrĩ atĩ mathiĩ maĩ no makinya hau ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ kũndũ maĩ matangĩkinya na maurute kũndũ guothe rĩu Runda nĩ gũikara kana kũgerera kana kuona TV-inĩ. Rĩu kĩmũnjeru gĩtuaga mũndũ wa noguo. Yani ndio nĩngiuga wona ndĩ serious no nginya ũthũkĩrĩrie. Rĩu nĩ itha kĩmwe kĩa macio. Either nĩ kũgerera ũkona maĩ kana gũikara kana kuona TV-inĩ. Na mũciĩ kĩendaga kũrora nĩ kuona TV-inĩ. Yani gwakwa ũruga nĩ kuona nyonaga TV-inĩ gwakwa. Gwakwa nyonaga TV-inĩ. Sasa Ngai no arĩkũrehe Runda. Ngai no arĩkũrehe no ũrĩũka Runda we. No goka Runda tũgathiĩ hamwe nawe. Wona mbeca iria tũrĩhaga kũu service charge. Tũgathiĩ nawe hamwe. Wona mbeca iria tũrĩhaga kũu. No ũrĩũka nawe. Ndũtigĩthiĩ haraihu. Hapana, uko karibu. Unaona kona wĩ Runda. Tũtingĩrĩ macinga nawe. So igereku. Tũngĩũka gũteanga mathaa. Igereku. Ngekuire. Ũngĩramenya the latest tender. Thirikari. Imakire icio ũngĩrĩte China he indo thiĩte gũ source cia county government yaku na kana nguo cia borithi. Atĩ ũroria ũreciria tũhota gũcenjia nguo cia borithi. Kana iratũ no buti iria mekagĩra. Kũmahe tũraba. In case of emergency mũndũ no ũhote kũra. Tũkagia tũraba by the way. No gwethambia. Nĩ na ngwĩra rĩu rĩ. Tũngĩre gũkũ. Kana ũheo tenda rĩrĩ. Ya kũhe tũkuo twa twana tuothe. Ni mũraci rĩ. Ona ya kwendia. Ũkamũhũthĩre ground agathiĩ gũ source. Agathiĩ gũ source. No ũramũkĩra mbeca. Ũkamũtũmĩra mbeca na kũrĩa kagwati gũkũ kamũkĩra na gũkũ. Wewe nĩ warĩa hĩndĩ ĩrĩa nene no ndũthiĩ handũ ũrathiĩ watũma ni mũraci. No ndũgũ gũthiĩ hingo ciothe. Ndajia atĩrĩrĩ una engineer na foreman. Engineer arĩhagwo goro gwĩ foreman. Foreman akarĩhwo goro kwĩ bundi. Na ũrĩa marathiĩ maikũrũkĩte naguo wĩra ũraritũha na noguo marĩhi maraikũrũka. Atĩrĩ kaĩ mwarimũ wa natharĩ na mwarimũ wa nĩ wĩra mũritũ. Mwarimũ wa natharĩ no ũrĩhagwo raithi. Wa university rĩ actually akwĩraga ũrĩa ũgwĩka. Ũnyite kana wage nĩ haku. Mũtũrĩre waku. Mũtũrĩre waku maisha ni yako soma ujisaidie. Soma ujisaidie. Yes. Kwa kuga atĩrĩrĩ o ũrĩa wĩra wĩ mũhũthũ rĩ noguo arĩhwo wega. Nĩguo arĩhwo wega. O ũrĩa wĩ mũritũ nĩguo ũrarĩhwo. Nĩ mũraci ndũkamake. Nĩ tũgaikara wega thutha-inĩ. No tũgaiga wega gũkũ thĩ. Anyway, karibuni geithĩka mũgĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Ann Ngatia. Karibuni sana. Andũ a Ngai ndĩramwĩra nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria gũkũ. Na niĩ nĩ wega ndĩmwĩre atĩ tũtigĩtie mburoti-inĩ. Tũtirenda gũcigweta tũtũrete kũgwa biringi. Tũtirenda gũcigwa. Kuga akorwo mũndũ ũrenda kamabu haha nĩ igĩre haha. Tũrĩ last Monday ndĩrakwĩra andũ nĩ magũrire mburoti. Andũ aingĩ nĩ mahotire kwĩindũkĩria gaburoti o mũndũ. Na niĩ nĩngwenda akorwo nĩ ũrenda mapu ũkahaha ũnjĩtĩrie o haha ũnjĩre barũthi njĩkĩrie mapu na no gũikĩria na nĩgetha tũkĩrĩkia project ĩno menye ũmwe wa arĩa mekuona tũtaito kũndũ gũkũ gwĩtwo Masinga Paradise.
Yes. Aba citå irä haha 0798-008-008 na nä wega må ndå wothe wagå rire Atlanta Highway Gardens amenye title deeds menyeketie kuma na ukirarika wega atiriri no he mundu arahota gutofautisha Bethlehem na Atlanta. Bethlehem ri Bethlehem City Malindi iyo twendetie kuria Malindi na muthenya wa Investors Day ino tureta vacation ni tariki 30 mweri wa July. Iyo ni Bethlehem City kuria mwena wa Malindi. Nake Atlanta ri no wa kuria Kajiado handu hetagwo Mashuru. Highway ni ka Atlanta Highway Gardens yari highway ni nikio tukimbitania na highway. Koguo ri akorwo ni ukwenda gukimenya maingi megie title yaku ri riu no uhure kuria wabici tondu mwe wothe wagurire kundu kuu title ni ireketie kuma. Alright, riu ningi tukiaria uhoro wa masinga ugakimenya kuria turaimite kuretagwo Eden Estate Konza na title ciaku ciambite kuma mbere ya twendetie. Koguo ndeta kuga guku turendia no ku twina thire wakwa wa title tire handu hangi ona hamwe twina thire waho wa title wanyita uhoro ucio. Riu koguo kigura na Maryland uhoro wigie title no worries. Sawa sawa. Nayo namba ya gwitia mapu muthenya wa umuthi ri ni 0798-008-008 kana yakwa 0720-203-721 na twambite uikuru koguo riu riu turathi turikireirie by the way no ri Njogu ani Njogu ni ndageithika muno na mundu gwitwo Patience Mburu ri na ani Njogu kana gwitwo tukoje nayo ni ani Njogu tani yake hii confirm na batate vai ani Njogu niwe ndarigwa atiriri Patience Mburu ri so unfortunate hata hii itanipita hivyo tu. Why inakupita kwa nini? Hata mimi nataka kujua ni kwa nini itakupita kwa nini. Na niwe Patience Mburu ri ni mu Atlanta. Patience Mburu si wewe ni wa Atlanta. Hebu confirm hapa kama wewe ni wa Atlanta. Ta confirm kana wewe mu Atlanta mundu gwitwo Patience Mburu. Tondu nta wewe mu Atlanta. Kika ni Atlanta kana ni Bethlehem. Hebu confirm for me whether wewe ni mu Atlanta. Hapa na ni wega okay inbox ujire kira kiratuma wone to miss project ino tondu ingenda by the way ri ona ndu meretiriri andu ingĩ hihi mena guoya ati ndiketie Atlanta ndiketie Bethlehem koguo ri riu ningĩ kuingira kuria Edeni ndigwenda kumera mitambo ino ni ngumera atiri maja ndiri mucie mundu anyitira damu maja ndiri mucie. Yes, haya kungikinya wina gathiri kuu kungi gwothe gwetwo na ni uraigua bio ni urenda kundu guku. Yes, ndia kuri Patience Mburu ni mu Atlanta. Mu Atlanta? Yes. Haya, yes. Patience Mburu no ni my daughter yeho yetagwo Patience. Koguo ni my daughter. Patience Mburu ni my daughter. Okay inbox ojira gitumi kiu urauga kiiganu mwira kari na itheri by the aria na thoguo ndugira kio takita ndiri atigaide karu iria kiri thoguo igua atu aria moigaga kuthira kiugo kina riri kina uhoro mwega wari okawaria babani aria na thoguo igua atu ni ome iko mutumia ithere ukona kia mutumia ndungienda kuga no kia muthuri kira uma utari kinya na guo ona hanini no kia mutumia ni kiraregera kanua kuri mutumia Mũgĩkũyũ athire gwitwo nyũkwa mutumia Mũgĩkũyũ no akiuga athurire riu Patience Mburu ona ndukaingira inbox yakwa na ni thaa ici waingira ucio ndugathikiririo ingira inbox thaa ici ya Mr. Maina na to mundu gwitwo Patience Mburu ona ikorwo wi haha ni wagurite Atlanta na ni ugurite Eden na ni ugurite Bethlehem City na bio ni uraigua ndurenda kuhetukwo ni project ino ingira thimu-ini ya Mr. Maina kende mahe namba 0720-203-721 0720-203-721 karusi kiatha uguo na nyukwa the Bible say no riu ureta atumia iyo nyukwa riu iyo we moima mwaki haya riu ri
Tuthiete wega. Riu basi Patience aria na Mzai. Ongea na Buda. Ndio twetagwo Buda. Yes. Yeah. By the way, they na Gen Z. Hey, mo Gen Z na Gen Z. Atuguka. Ibe zinatuguka kwa kuna Gen Z. Ni kweli. Eruke na alfa. Ni eruke na tu sasa tuguka alfa. Uwe. Andu akai. Kule Masinga Paradise, ndiye tiro yua sana. Koguo ciana ciakwa ri. Ciragwita. Mundu aina matharau make ucio. Yaani mundu wakura njiragia ati mundu akanjira atiriri. We nduri mukuru muno githira tuwe passport waku. Riu uyu. Mundu ucio ngumwira atia. Seriously. Yeah. Ndina tani wina nginya mbuĩ cirio. Na ndeu. Oda ukiurio. Ati I'm feeling tempted kuongea na mbuyu. By the way, no umuthi. Umuthi twa mahingura kamurango. Mundu ukwenda kwaria nani ri. Anjire kire kiragitumaga aigue. Tangira muno gukora atingira guku ri. Nerio nanie kana arie nawe. Ungikora agite kwa nyondo wake ndugitagwo guoya. Na mumenye guoya uturagia muci Nokia. Uturagia muci Nokia. Uturagia muci Nokia na guoya tugire tiro hawa. Yes. Guoya ni iherithia. Guoya ni iherithia. Guoya itiko na thama kwa. Kale citikanagira na indo njuru ri. Cicokanagiririo handu hamwe ciakira. Na nikio njuga ni ndire guoya ndikera kugia guoya. Ni ndikera kugia guoya na nikio tumagira maandamano. Aca anake acio naithuĩ tumauga atiriri ithuĩ tuika mauga mbao tutige gibandi riu ri baruthi gakiuga atiriri tuikare muciĩ mundu wothe ukuigua na guoya ni ingira inbox ya Mr. Bayi kaire tukanda ndigagiuka bas. Yes, thank you. Kaire tukanda ndigoka no na Shiko FM na gaikuire kama kaire tukanda ndikamefika hapa hapo mbele na nyuma lazima kasaidika. Wow. Yes, ndio waigua riu waigua kurathie ndio rutanga Shiko FM taigira inbox ya Mr. Maina taici ona ya baruthi no wigire by the way ndio by the way ungikora agite kugura brot ya Masinga Paradise nundu wa guoya tu gura warie baruthi kana warie nanie tukwira thiri ya kweheria guoya niki ni turi ndawa ya kweheria guoya tondu guoya uguturia na thina ndumekara ndigatume tagu na kwira andu mari urio uguo nginya ndumekara ndigatume ndirakuona muno ndumekara ndigatume so agenge kwire riu ri kaitu kada ndi niko gaka nona ona kare tata okay tumuĩ inyuothe tumuĩ riu ri kwina andu nginya ndirokiria guku mokire nigetha mamenye twi guku na ona mugiukagira kwanja ndamatumira riri kiho kiria turawinire riu nikio kiramba kumatunga riu thengiũ muno nyondo na nio matumite lakini mutumite inyuothe matuvutiire thank you so much ucoke uge twage kumetia 50 umuthi aca nio ndetikira nio matumite umuthi ndiposetire 50 na mundu wothe wina ihoya riake aramenya no rende kurikia umuthi atumira baruthi kana anjikirie okay inbox right away Mere Geshuru karibu sana aya eto tariri tamera Lincoln eto Geshuru Lincoln no Mere Geshuru na muda wewe tuzaji tagore tu adore evangelist Mere Geshuru magutone mani nenda gutaburu eto evangelist Alicia Swakarende Alicia congratulations wazae ndukajite muzaya tondu wiki muzaya urokire haha maita mere wikite maski nĩtia gas ireta gwaka N95 na nĩtia gas ndikaje we alezi we muzaya ndiye huyu mimi niko chonjo this is father and son these are two men na mimi tugakora mundu wa father and son mweri 30 Bishire yako ĩrĩ kũrĩa by the way njĩte huku nĩ andũmire ngeithie aya ikijuria wapi yule mwingine
ngimira akiri okuo Koguo iyo muroka ituraheirwo ngerenwa gukorwo turi most admired and trusted and reliable company in the diaspora market. Atũgĩthagia korwo kwĩ maĩ na nyeki ndu. Ĩkĩ niĩ ũtanandũmĩra mbica tũtikanahũte, tũtikananyote. Send that photo to me. Mbica ngucia nĩngũtũmĩre kĩrĩa wĩkire rĩu we ndũnarora. Aca ũtũmaga rĩrĩ ngũcinĩre save namba icio save wega tondũ ũtũmaga ĩrĩa we ũrenda ti ĩrĩa ndĩrahũthĩra. Rĩu nĩkĩo ũtũmĩire ĩrĩa ĩraihu. No ngĩrĩa gwĩka rĩ ngũtũmĩra nginya ĩno wĩnayo. Alicia's nĩ father and son. My friend Jane Gashomba Koreria. Aya. Na Jane Gashomba we ndũraingĩra Masinga Paradise. Na nĩ gũthira arathira. Nĩ twaingĩra decent. Tũrorete kũgua biringi. Rĩu koguo Jane Gashomba. Rĩu na ihenya mũno ngora inbox. Right away. Ngora inbox Jane Gashomba because I need you here with immediate effect. Na rĩu rĩ? Yes. Egũkora inbox na namba ĩrĩkũ? 0798 008 008 0798 008 008. Ngora inbox thaa ici o hamwe na we wanenda kwĩgĩra kĩndũ Maryland ũrĩgwo tũkĩanĩrĩra taito iria ciothe nyumu na kamwe. Yes. Ndĩgĩaga ũndũ tũngĩcira gwatĩrĩa mbura ti gũkũ. Ai nĩtũcane na guoya. Guoya nĩ iherithia mũndũ witũ. Ũgũtũroheragio nginya rĩ? Ũgũtũroheraga nginya rĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo guoya. Na inyuĩ mũroka taito cia Atlanta nĩ irĩkĩtie kuma. Atlanta Highway Gardens Kajiado na cia Bethlehem City Malindi na nĩkĩo twĩna ona ndingũmĩta atĩa. Nĩ Investors Day ya treatment. Yes. Tũritwo. Tũrathiĩ na SGR. 2 days, 1 night. Na rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũgatũma rĩ. Yes. Ũgakĩmũhe pocket njiganu rĩ. Nĩgetha agera gũkuo nĩ boti rĩ. Ona madafu. Agera kũnyua madafu rĩ. Na akuwe coconut yogana cia Nairobi. Exactly. Ndũgakĩmũtũme ningĩ agĩthima ũkomathiria atĩ akĩroragĩria andũ ũguo. Ningĩ mũgithire nĩ kũrĩagwo by the way. Mũgithire nĩ kũrĩagwo. Kwanza tũkora tũkĩbaririkania. Anytime tũraingĩra rĩera-inĩ twĩmwĩra mũtũme pocket money. Tondũ mũndũ waku akeroragĩra ũguo ũkĩrĩo akarigwo karete kũrathiĩ gũkũ. Atĩ rĩu ũrathiĩ kũrĩa ũkona ũgetia ngũkũ harĩa. Tiyo menya gĩtonga gĩakwa kĩ hau ndiahota gũkua mbia. Tarĩu Tanzania. Gĩtonga gĩakwa nĩkĩo kĩmũkuagĩra mbia. Gĩtonga gĩaku nĩgĩakorwo kumenya ũcio. Nĩgĩakorwo ku. Tarĩu tũtwarĩ nakĩo Tanzania kũrĩa Zanzibar. Niĩ ndĩreroragĩra ũguo no gũsave. Gĩkĩgongwo kũu na mbeca Tanzania. Ũreka mathabu mataraingĩra. Tweka mathabu reke ngũĩre. No, finding X. Nĩ arikoga koko karĩa. Ũretha X. Gũka mũico twekĩirwo spices nginya. Gĩmiri ũtheri. Ithuĩ tũthirũkĩte thĩ. Gĩmiri ũtheri. Ithuĩ tũthirũkĩte thĩ. Tũthiĩ Tanzania. By the way. Tũthirũkĩte ithuĩ. Tũmenye andũ aingĩ matirĩ mathiĩ Tanzania. Ona ũrona mũrĩmo. Nginya inyuĩ mũrĩmo. Mũtirĩ mwathiĩ kwa neighbor. Na ũngĩenda gũthiĩ wega mũndũ ambagia na kwa jirani. Ndakwĩra. Rĩu ũgacoka na gũkũ nja rĩu. He mũrata witũ wahikĩtie redio athire. Ahikĩtie nĩ ndio. Etagwo rĩrĩ. Ndamũririkana. Nĩũkũririkana hĩndĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ. He mũrata witũ tũrarigwo etagwo atĩa na athire kwatũhe story hakuhĩ thaa igima. Nĩ etagwo atĩa? Ndigĩigue ndi hakiri. Arĩ wa gũkũ. Etagwo rĩrĩ. Athire ku. Woreire ku. Woreire ku. Katũmũneana gwa kĩrĩa? Reke ndĩmũgeithie. Katũmũneana gwa kibe. Haiya. Na thank you Jane Gashomba ndo wa flash na kupigia saa hizi tuma rĩera-inĩ. Ndakũhũrĩra immediately. Namba ĩrĩa tugire mũndũ ũkwenda nginya kuona mũndũ ũkwenda mapu rĩ. Yes. Etie namba-inĩ ya Faruthi kana namba-inĩ yakwa tũgũtũmĩre ndũkareke ũhe tũkone project-inĩ ũguo. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na nĩ njũĩ rĩrĩa tũgoka Investors Day. Andũ magakorwo makĩrana narĩ korwo ma ndamenyete. Narĩ korwo ma nĩ ndũĩ. O rĩo nĩ twendia ndeni yathira. Andũ makiuga narĩ korwo he project ĩratigarĩte. Ũguo nĩ kũreke ngũire.
kari kanyama choma na kachumbari kwa umbali. Na kachumbari kwa umbali. Anyway, asifarudi muhiki mwega ageraga thome wangia. Nona guo coro goguo. Ndera kumu address. I want to address you categorically. Address na hivi. Na uthikirie wega muno. Muhiki mwega ageraga thome wangia. Nĩ kiugo kĩhũthagĩrwo nĩ andũ no gĩtũmaga mũndũ athĩne makĩria ma ũrĩa ararĩ. Tareke tũnyitane wega. Ũngĩtũũra wonaga indo ciothe njega uga mũhiki mwega ageraga thome wangia gĩkoragwo gĩ kĩambĩrĩria kĩa mũndũ ũrenda gũthĩna makĩria. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ ta mũndũ augaga atĩrĩrĩ, matarĩ maku makũhetũka ũgĩtua irũtũ. Kĩũria nĩ kĩmwe, maku nĩ marĩkũ? Maĩ macio makũhetũka ũgĩtua irũtũ rĩ, wang'ara rĩ, wĩtha ũtuaga irũtũ ũkanĩrĩria ũkanyua macio mangĩ ũgatigana namo meke atĩa mathiĩ na kĩanda, kana ũgethamba moko ũgatahĩrĩria ũkanyua ũkareka macio mangĩ mathiĩ na kĩ na kĩanda. Ũngĩthiĩ ũrũgame kando ka rũĩ ũmarore uge atĩrĩrĩ ndikũnyua tondũ matarĩ makwa rĩ mahetũkaga kĩ ũgĩtua irũtũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩtuĩka gĩaku, kĩbataraga o kũhĩtĩrĩrio. That is it. Ũgakĩhĩtĩrĩrio. Nĩwona mũhiki ũcio ũrauga mũhiki mwega ageraga thome wangia, no ũmũrũgamie ũmwarĩrie ũmũikĩrie mistari agwĩtĩkĩre. Arora kĩoneki. We ũgĩciria atĩrĩrĩ ũkũbataraga mbeca rĩ aigue mistari ĩrĩ na etĩke no ũkore na mbia. So nĩwona kiugo atĩ mũhiki mwega ageraga thome wangia atĩ rĩu rĩ ndingĩhota tondũ ndirĩ na mbeca, atĩ icio mburoti rĩ ndingĩhota tondũ ndirĩ na mbeca. My friend, arĩhetũkagĩra ngunjo mũĩroreire na agathiĩ. No mũthenya mũngĩgĩa na courage uge kama mbaya ndĩraike mistari, no wĩike mistari uga uko serious ama una joke, wĩgĩre mũndũ. Namo maĩ rĩ, tahia maĩ macio me rũĩ nĩ ma mũndũ wothe. That is it. Yes. Koguo ũhoro wa kuga atĩ matarĩ maku rĩ tigana na ũhoro ũcio. Jikakamue ona nginya Ngai nĩendaga rĩrĩ rĩmwe akona wendi witũ nĩgetha akahingie wendi wa ngoro ciitũ. Ũtarĩ na wendi rĩ rĩmwe nake Ngai no akwĩrorera ũguo, no ũngĩamua ũndũ rĩ ũndũ ũcio nĩ ũrĩkaga we. Yes. Rĩu rĩ atikĩrĩ ũndũ ta nganja, niĩ ndĩreciria atĩ wĩkũigua nĩtwambĩrĩria decent rĩu heka ũkĩte. Yes. Tondũ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria namba citũ irĩ hau cia gũkorwo ũgĩtia map na ngengere no one no ihũrwo anytime. No igwe twamĩhũra next week on Monday, no igwe twamĩhũrĩra show-inĩ ya Wednesday kana show-inĩ ya Thursday kana any time from now. Koguo rĩu ine wona wambia kuga mũiya haha na nĩguo atwĩhithirie uga bubira no tũrakuona we na tũgwethaga. Leo tumekupata. Nĩ mwĩre kwanza ingĩra haha tũmũgeithie na tũmũtũmĩre Gen Z mũgeithie. Koguo na njĩra nguhĩ kũrĩ andũ matwĩhithĩte mũno. Tathoma message ĩno address Virginia wega tondũ niĩ Virginia ũguo ekũrĩa gũtũmĩrwo cici. Virginia ekũrĩa gũtũmĩrwo cici. Seriously tamu address tondũ rĩrĩ Virginia ndiũ kana gũtũmĩrwo cibu Virginia. Cibu wakwa nyitagwo atĩa Virginia? Tũgũtũmĩre we. Nĩwona ũyũ ũyũ mũndigĩre ũyũ ngũtigĩre ũcio enda Gen Z. Virginia gwatuĩka gwĩkĩria Gen Z kũjia mũnjikĩrie bethera nĩ andũ meciria wĩ mũkũrũ mũno matimenya ũtigĩtie mwaka ũmwe kuma Gen Z ũcio ũmwe tu ũkorwo ũkĩingĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ Virginia ndagwĩkĩria Gen Z ndiru nawe categorically. No Gen Z no nginya ndiru nawe rĩu no nĩ tũgũkũria tũma mĩtambo-inĩ Virginia nĩgetha twarie makĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Aya no tũthiĩte wega. Na kwĩna mũndũ ũngĩ wetagwo Sidimo athire haiya by the way Fei Sidimo ũcio nake athire kũ?
ona baruti nike gikuire no nikigira oguo kwina andu kadhaa ingirora nguria atiriri na nikio andu aturi masivanagia na projects nigetha wathia kwa ni diapwani ri ukandi gari yo diapwani magoka andu othe akoni ria twetaga twamikaga turi hari bara-ini yetagwo riri nari ona kiugo haigi kiveva yetagwo riri Beura yes akina Joyce Muthoni Ngugi na akina Josephine atiriri he muthuri ungi nake kwa Israel etagwo Joseph Kariuki Thaire no boy Joseph wathire kuba akina Joseph ulienda wapi ulienda wapi no ugiguririkana kwari na neho andu kathawe mbere ungikonyura mena turanitwo tatwandikire hau munyone uyu bijiji ucio tamunyi atumikina mbata unyone twanenya wambere ni uyu na ni uyu okay yes nguonia udi na ndawa yake nora kinya tukinyite mundu amenya bukete ri mundu amenya risavite ri ani ari aha yenu okay sasa hinya ndio kuona kima ina vingine aijeke ngui the joy of the Lord is my strength. Ndamuona. Amuona? Good. Akina Mary Joki Buru hata ameingia ndani. Yes. Kwaje dawa. Hi Vigi. Virginia. Ndio kimucho kia 18. Ndio kimucho kia 18. Ina nona Joseph ego ni athikiririe na ndararia ndakirite ki akirite ki ate no yetu akirite ki Joseph tumekuona na Joseph tu mitambo-ini twanĩria 1-on-1 yes na mwana taitu Ezekiel by the way na rĩrĩ no kine zaje yetu nĩ ametanaga mũrũ wa iya ti mũrũ wa ithe kena coketie ihenya ũguo ndũĩ Joseph Kariuki hi tuongee baadaye hii nimeona thutha itatu kwina mbembe na kwina red soil brought 50 by 100 na tuendia thogora wa 300,000 deposit legi 50 tukorwo tukiuga kwa heri ya kuonana. Rĩrĩ ndagĩka cigeretio ndagĩire iria kaitĩkĩrĩtio rĩu kana helicopter mwanake witũ nĩagatuũria ũhoro no athire iria Thĩna nĩ iria nĩkĩratũkĩrĩtie thĩna nĩ iria na ũrĩa ũmũhũrĩte mbica ĩyo ya atena ndũgĩkua mĩndũ ute magũrũ thĩ wĩkĩre kĩraba gĩaku tuge atĩa we rĩu rĩ reke tũkinyie hau mũthenya wa ũmũthĩ no tũkwĩre atĩrĩrĩ you have started our descent today yes noguo nĩ kuga atĩ anytime from now tũgũkorwo tũkĩhũra ngengere sawa so be very careful kũhetũkĩrĩrwo nĩ mbathi ĩno tondũ mbathi nĩ yambĩrĩria kũherũrũka ĩgĩkinya kũrĩa stage no nĩ tũgũkinya kĩharo-inĩ koguo nĩ wĩhĩke so namba citũ nĩ 0798008008 koguo mũndũ na yakwa nĩ 0720 203 721 wona tũma mĩtambo-inĩ rĩ
Leo mundu no aingire inbox by the way. Ona wenda kuhura thimu riu. Kama unataka kupiga simu piga. Lakini ukipiga ujue haraka yako ndio bahati ya. Ndio bahati yako. Hura Barothi kana uhurire saidiane tujenge nchi. Good. So thank you so much. Namba ni 0798008008 kana 0720203721 ikametoke nigetha Masinga Paradise ino ere thutha wa Masinga Town, bedroom ya Masinga Town ligainie na kindu gigwitwo Masinga Technical, Masinga Boys, a walking distance. Riu yoke ha kuma Matu less than 20 minutes wigirira hari ya Matu Kivadini bypass nigetha ukinya handu haha. Riu wigwatire gaka karari ga project kani ga gucokia ngatho ka buroti 50 kindu na nikio karorete gunyinuka na wiki ithatu. Bale ino gani wiki ya gatatu? Yes. Yes, by the way. Hii ni wiki ya tatu. Yani. Yes. This is the third week. Riu koguo nikukagira turakoingira uhoro na tondu ni gagucokeria ngatho ona muthi tho witikirie deposit ya 50,000 uguo kuruta igana kana ciothe you are very much okay. No uri urakigwo biu na hote tuta 50 turamutikiriria ucio ingi within 3 months ogorokirikia 0798008008 kana 0720203721 icon head walker title cia Atlanta Highway Gardens nĩirĩkĩtie kuma mũndũ gwĩtwo Virginia, mũndũ gwĩtwo Patience, title cianyu nĩirĩkĩtie kuma mũndũ gwĩtwo Rosaline, title cianyu nĩirĩkĩtie kuma koguo ũgwatĩre. Yes. God bless you. Ngena mahinda mega na nĩ wega ũkaribishe mũrata, gucia mũrata mũrehe gũkũ nĩ tondũ tũtingĩgũconora. Andũ ũngĩtwara mũrata wamba gũconoka. Mũrata agũthomagĩra kũrĩa nĩ kũu andwarire. Andũ acio matirutaga title, matioyaga thimũ, andũ acio maragio ũguo matirespondaga na ihenya, andũ acio na matirĩ desk ya diaspora, andũ acio na nĩ marĩ matarau. Hapana, tũtigo tũhana ũguo. Mariam. Kawaki meta maingĩ atĩ. Ndakũgeithia mũno. Nĩ ngeithi. Nĩ ngeithi. Ngeithi nditũ. Nĩ icio ngeithi. Hena kaũndũ ciranina. Icio. Mariam, nĩndakũgeithia. We have started the descent to Nairobi. Koguo rĩ wekũigua descent. No kwenda mathaĩ maranyita twathiĩ. Kinyiga Ngai. No kwenda mathaĩ maranyita kinyanda gĩkĩ. Mariam, nĩtwambĩrĩria descent. Na rĩu descent yugaga atĩrĩrĩ, any time from now we will be landing. We will be landing. We lane. Ona idagweta maita maigana. Twaria na andũ mamitambo-inĩ. Lane tuongee after this. Koguo Mariam, niĩ ndĩ hakuhĩ gũkinya handũ ngũiguĩra tha. Itahana kũiguĩra tha. Na ngeithi cia mwanya. Cikinyire Monica Waithera wa Mũgoto. Ndĩrondeka. Tiwe. Tiwe. Ndauga ngeithi cia mwanya cikinyire. Nĩ ndatũma ngeithi kwĩ Monica Waithera. Amenya he hĩndĩ wa Werũmbũrũ mũtigaire atũmaga ngeithi ũguo. Salamu ziwafikie wana kijiji. Yes. Ona harĩ ũngĩona harĩrĩ kĩhoho-inĩ tetu. Eragwo augaga atĩrĩrĩ. We. Nĩtwamũgeithia. Salamu ziwafikie wana kijiji wa Kadafifi. Gitaraji. No nginya ũgwete kũu nĩkũ. Niĩ ndĩ wa Nairobi. Ndiĩ mwana gĩcagi-inĩ. Niko Maju planning to pay Anderson Maigaki. Uka inbox mũndũ gwĩtwo Anderson. Ici namba haha. Namba 0720203721 kana 0798008008. Ũhũre thimũ direct kana wĩingĩre inbox. Twanĩrie moja kwa moja. O rĩu. Na reke ndĩmwĩre mũndũ wothe ũrĩ savĩte na ndaigĩrĩire deposit. Ole wako. Ole wenu. Nĩ tondũ ihinda o rĩothe kwambĩrĩria thaa ici twambĩrĩria descent. No gauke kahetũkĩtwo nako. Ũkage. Wanyita Mariam. Nĩndakũgeithia mũno. Kaimia mũnyogeithio maingĩ. Nĩ kama ngeithi cia hwaĩ. No ngĩona ũguo rĩ, nona mũndũ ũreciria mũno na mũndũ ũngĩ ateithĩke. Nĩ ndĩra understand. Ndĩragwĩciria mũno. Nĩ ngeithi cia wendo wa Mwathani. Kũu nĩkĩo kũrĩa ndĩragũtigĩte.
Ndio kurenda utigite. Oh ya shama. A whole week. Haya. Good. Ndagora inbox Maria mtu wali. Mugena mahinda mega, tunawapenda sana. See you Wednesday. Ethaboine kuria tukihunjia tukeragia maria mangĩ. Njoke ndĩmũririkanie nĩ tũrathire kũrĩa maĩ mahiũ na nĩ tũrambĩrĩirie gwaka. Thimiti waku nĩ ndĩraũkinyirie. Thimiti yarĩ rori ng'ima. 200 pieces nĩ ndĩramĩkinyirie. Thengiũ. Mũndũ wothe wendaga gwaka kũndũ kũu, please uko karibu sana. Na nĩ gũkũguthũkia rĩ, no ndĩtũraithie. Tũgĩthiĩ kũnjaria rĩngĩ okuo. Yarĩ okuo. Tũndĩrenda tũndĩrenda hĩndĩ ĩrĩa yambire kũũrio tũbũrũri twa maĩ mahiũ. Yambire kũũrio. Nĩ tũbataga tũthiĩ mũthenya ũmwe Friday. Tondũ tũtikĩra rĩera-inĩ mũno rĩ. Twĩke masurvey na kũu ũguo. Kĩrĩa tũgathiĩ tene, tondũ twĩke survey tũgũthiĩ good. Hau nĩ hega. Nĩ bata tũcere na ndio andũ makĩambia kũũria. Tũingĩrĩte live kũu. Hau nĩ hega. Good. So, bye bye. God bless you. Ũgĩe na mahinda mega. Na ũririkanie mũrata atĩ taito cia Atlanta Highway Gardens nĩ irĩkĩtie kuma. Na no wega kũririkania majirani arĩa angĩ. Na thengiũ tondũ na marĩ mwega nĩ ũkũrehe na arata. It is okay. Walete. Anderson Waiyaki ndona oria location. Twĩ Masinga. Masinga nĩ ndagĩka nini kuma kũndũ gwĩtagwo Matu Town. Actually, about less than 20 minutes or 20 or less. Depending na speed yaku. Kuma harĩa wĩingĩre Matu Kivandini bypass nigetha ũkinye haha. Wona Masinga Technical na Masinga Boys. Ũmenye nĩ wakinya. Ukiona Masinga Technical. Yes. Ũrĩria rĩrĩ. Masinga Paradise. Harĩa rĩ by. Manake tuko kwa bedroom ya Masinga Town. Tuko kwa bedroom ya Masinga Town. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Bye bye. See you on Wednesday. Bye bye.